Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Pius wa Pietrelcina, tũmũĩ mũno ta Padre Pio. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Thimo 30 kamũhari ga ithano nginya ga kenda. Ngai nĩ ahingagia uuge wake, we nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa othe moragĩra harĩ we. Tiga kuongerera ciugo ciake ũndũ, ndakae gũkũrũithia agũtue wa maheeni. Mbere ya ngue ndakũhoya maũndũ maya merĩ Ngai, njehereria ũhoro wa wara na wa maheeni, ndũkanareke ndonge kana thĩne. Heaga o irio iria bataire. Ingĩhũũna mũno-rĩ, no ndiganĩrwo nĩwe, ingĩthĩĩna, no ngĩkĩiye, ndehithĩrie Ngai wakwa gĩconoko. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Kiugo gĩaku tawa wa makinya makwa, Kiugo gĩaku tawa wa makinya makwa. Wee Mwathani nduta mahĩtia-inĩ na ũnyonie watho waku, Kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ niĩ, Gũkĩra ngiri cia thahabu na betha. Icokia, Kiugo gĩaku tawa wa makinya makwa. Gwata o tene na tene, Wee Mwathani ũhoro waku ũtũũraga wĩ mwĩhokeku kũu igũrũ, Nĩngũruta magũrũ makwa maũũru-inĩ, njathĩkagĩre kiugo gĩaku. Icokia, kiugo gĩaku, tawa wa makinya makwa. Nĩngĩaga na ũtaũku nĩ ũndũ wa mawatho maku, na ngathũũra maheeni. Watho waku nĩndĩwendete. Icokia, kiugo gĩaku, tawa wa makinya makwa. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũhoro wa Kristo na ũtonga waguo irogĩa na ũikaro thĩinĩ witũ, gĩcokeriei Ngai Ithe witũ ngatho nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake itheru. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:1-6. Na rĩrĩ, Yesu agĩĩta arutwo arĩa 12 makĩũngana hamwe othe, akĩmahe hinya na ũhoti wa kũingata ngoma ciothe na wa kũhonania. Nake agĩkĩmatũma mathiĩ makahunjie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, makĩhonagia andũ arĩa arwaru. Nake akĩmera atĩrĩ, Mũtigekuuĩre kĩndũ o na kĩ rũgendo-inĩ, o na mũtirima kana mondo, kana irio kana mbeca, o na mũtigakuue nguo ingĩ tiga iria irĩ mwĩrĩ. Na rĩrĩ, o nyũmba ĩrĩa mũrĩtonyaga, mwanyitwo ũgeni ikaragai kuo kinya rĩrĩa mũkoima itũũra rĩu. Itũũra rĩrĩa andũ marega kũmũnyita ũgeni, mwĩribaribage rũkũngũ rũrĩa rwĩ magũrũ manyu mũkiuma kuo. Ũndũ ũcio ũgĩtuĩke kĩonereria kũrĩ o atĩ mũtinakena. Nao arutwo magĩkiuma hau, magĩthiĩra icagi-inĩ ciothe makĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega. Makĩhonagia andũ kũndũ guothe. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia wee Kristo. Yesu nĩ atũmire arutwo ake matwarithie na mbere ndũmĩrĩri njega ya ũthamaki wa Ngai na njĩra ya kũhunjia na ya kũhonania. Nĩ amaheire hinya na ũhoti na akĩmataara magĩe na wĩnyihia, wendo, na kwĩhoka Mwathani ũrĩa ũrĩroraga na akahingia mabataro mao. Yesu endaga ũhoro ũrĩa mwega ũhunjio matũũra-inĩ. Na ũmũthĩ ũyũ tũrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhunjĩte thĩ yothe, na mawĩko manene magekĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Na ithuĩ nĩ tũkinyĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na twakĩnyita gĩgatuĩka ũtheri magũrũ-inĩ maitũ. Na tũgacoka tũkaheo ũigĩrĩrĩki wa gũtambia ũtheri ũyũ kũgerera ciugo na ciĩko citũ. Nĩ wega kũririkana atĩ Yesu e hamwe na ithuĩ. Nĩwe mũtũhei hinya na ũũgĩ wa gũthuthuria maũndũ, nĩguo rĩrĩa tũkwaria kiugo gĩake tũtikaheane matũhũhũ kana tuongerere maũndũ ma maheni. Kwa ũguo mũrata wakwa, o rĩtana rĩrĩa Yesu agwĩtĩte narĩo, tuĩka mwĩhokeku. Yesu nĩegũtwarana nawe ikinya gwa ikinya, ona andũ mangĩkũrega kana mang'ethanĩre nawe ũkĩruta wĩra wa Ngai, ndũkae gũkua ngoro. Thiĩ na mbere, tondũ gũtirĩ ũngĩgũtunyũkithia hinya na ũhoti ũrĩa Yesu Kristo akũhete. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, tũtigithũkanie na maũndũ marĩa mangĩtũgiria tũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe nawe. Tũtongorie na ũtuongerere wĩtĩkia nĩgetha tũkahota gũtũũra mũtũũrĩre ũyũ twĩ thĩinĩ waku nawe wĩ thĩinĩ witũ. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.